Karibu oro rĩngĩ rĩu ũyũ nĩ mũkondo wa mũthia thĩinĩ wa tabarĩra ya Kitimunano na maũndũ nĩ mega biũ. Ngwenda kũigua nĩ nyuma tondũ ndikũrĩkĩtie point yakwa. No still nĩ ngwenda kũigua woni waku wĩgiĩ nduthi ya ministers actually tondũ ituge ici nĩ maũndũ marĩa president yenda gwĩka mĩaka-inĩ ĩno tukiuge ĩtano tũrorete. Rĩu ndang'aro tiga kũrora na thutha, we are actually now looking forward. Ni uria njũĩ no atiriri ndarora andu acio othe marathurirwo ri ndiretha andu a kuhingiria munene legacy yake ngaga tondu ti kuiganu munene kuga ati ni nguhurana thirikari yakwa ni kuhurana kugie na irio njiganu bururi-ini kana kuga ati ni ngwaka iganda kana ni ngwakikisha o mundu ena nyumba na maundu mangĩ ta macio kweta no gima wa mwiri uu ndirauga haha ri maundu maria matuthinetie kuma twaheo wiathire nimo magiririe tukona utheri hindi ya Kenyatta makigiria tukona utheri hindi ya Moi maragiria andu aria ingi mone utheri hindi ya Kibaki na no mekugiria andu kuona utheri hindi ya President Uhuru. Ndarora cabinet yake ri no agitwira wina reputation ya kurua na kindu gitagwo kabira ni mundu uri kwa gituonia uyu ndiramwikirire haha to ni champion ya kuraga ya kurua na ungumania kana mundu uyu ni mundu uwi horo wa githomo so much na mekuo ni ndi turateire mundu gwitwo Calistus Juma Calistus Juma ri international hero gutire mundu toy status yake na mundu ucio ndangiona wira kundu kuriku ngugi wa Thiong'weho oyo ni thi yothe hari uhoro konainie githomo no ne kava mundu utari warugamirira nyamu iyo anengerwo gukira ngugi wa Thiong'o no ithuothe tugetekania Matiang'i hari mundu umwe ona Matiang'i ri for example sector wa gutanga reke tukiuge ne odakiuga atire areheririo niki angikorwo ni approvete ri githe ministry ya githomo githe ndeyuire kateos orire ni twiritwo uguo tugacoka tukare mundu ri approven ri akeherio agatwarwo handu hangi ugakirigwa atiriri transfers ici ri itaratwarana na reputation ya mundu ri kana kuri andu matane na reputation iyo ni bururi wa kuhingia maundu manari tungihota gutuika convinced atia ati muoroto wa gwikira andu acio thirikari-ini ni kuhakikisha ati bururi uyu ni wathie na mbere na andu a bururi gutire mundu uratigwo na thutha aria angi magithie na mbere hau niho haratuma andu marigwo kana andu aya marathurwo nigetha mathie moe mishara minene kana ni undu ni kweranitwo wona watiga giti ni ngakuhe giti watiga kuhuranira giki ni ngakunengere koguo no muhaka mundu ucio anengerwo kana ni eguthie kuruta wira kana ndekuhota kuruta wira no aria mekumia na ithuĩ tumenye uguo munene kunina miaka yake 5 ithire ainuke ithuĩ tutigwo na ndutu citu. Okay, reka tuone mheshimiwa to ndigwiciria ona munene no eranire itugeinya ira renda kumurika acoke athure andu aria atetekete ni mekumuteithia kuruta wira riu ni tukirwo abingwa mheshimiwa haha twire abingwa kurwa na ungumania no kabira na uici na thina twirire riu umuthi haha no ko ni tutaiguite no ngoro gutire umenye horo wa itugeinya icio igutharara o uria ingi ciana thara ni tatetekete ni gukinyanira no ni no nyende ikinyanire ingenda ikinyanire muno ndigethwo na ni ri ngunikire ho no ingiona hena nganja ngarora ngona uyu teru karona ri no mundu gwitwo uri urari DPP ri tondu ni anengerwo nyamu ino ni anengerwo environment ri ujuzi wake hari environment ni uriku korona wa ngare wa Maathai we muo ni angeheo gite kiu hindi ria ri kweregire kuheo gite kiu niki ni anatwika githomo ri andu aria amicere mugo na aria angi hatire oirio warorokona haha hari kindu kingi gikirite bururi magithuru gweciria twagereirwo riri twambe tumenye katiba yugite atia tigana na gatiba tondu riu andu acio andu acio othe uraigwa makirwo
ona riu tiga kwambire kureganwo na kuori kwiritwo ndwagirirwo gwikira andu aria maraturaga thirikari-ini yo mwagirirwo gukorwo mari ageni no riu moka mathira ina experience njega ya kuruta wira aria marariho na kinya ona andu acio angi turai nao amwena uria ungi wa bunge ni maraugaga andu aya twikirite tondu gwenda andu marore na riu twacoka bunge wone mundu wothe uragwetirwe kurehwo na CV ciake ne koragwo live kurora CV ciake ihana atia na ruta wira ku na nigetha akariririo nigetha tugacoka tukerwo tuingie kura gatonye na CV ciake gatonyereke kwire aboti ndari point ya rege no CV cia andu aya ri niguo CV ti champion samgelia mweshimiwa ri ni araria wega no tareke nguririkanie kaundu kamwe bunge no aratetera uria ekuvetia andu aya etigirire no arie gari iyo yenyewe ri yavetirwo no githe ndieheririe watho weciria uria mekaga ri noraigua ndauga chapter 6 ya constitution githe aya matia make meigno weciria ri reke tobe tuhegeria mbere ri aroneka ndarorire tukihitukia ria ngitwahitukiria atia rita ri ndakanaume TV-ini one tondu gutikoragwo ni mundu wao miena yothe na thire mbunge utangiuga uyu tutikumwenda ni undu wa gitumi kina na ni oi hindi wengi agikorwo ni aroraga ri ni ekuona ni tweheriria tondu kiuga ya tutikuhota kumahitukia no ni meritwo moke tuhitukia no ngoro githurano ndretikira acia tatu maregirwo umwe ni Phyllis Kandie mwacokire mukimucokia niki na ni mwamuregete mweshimiwa nguria atiriri no amborikie point ya tigo ndiramwira mwambe murenge ndimwire uria tondu bunge ori ungirora i na no ndacokera haha ndauga ona ingio giti gia chairman kange vice chairman ndingioya to ni ngiria kirangenia ni gurutira andu ajuja wira no tigukoragwo guria bunge ngithiuruka na matia but uria kuriri ndira mweke agwete kaundu na ndirega kugwe ndira kumuria atiriri muheshimiwa ongoro na magithurano giki turekire kiari kia mari na gitiari na ungumania ri na gitiari maundu ma kwiranira ri ta njira ni kiki ingituma andu meherie koigi angikorwo githurano ni kiama na maria meheria na njira ya ma meherie koigi daga guthuro jabotige jeherio ni andu no president acoke ajoe ajikire thirikari-ini arera andu acio atia mwekete uru na riu ungirora ri quite a lot of them ni andu mahotirwo mundu muhoti ucokete akahotwo kutuika MP ugacoka ukamundu tugirio ukamutua minister ukamuhegete giturwa kinene ukirarigwo ri ukamuhegete kirarigwo ri o ni ararugamite senator kada ararugamite na mundu ni ndirahotete ngiiwo ndikuo ndiragirwo ungigecoka unjoe reke na njira gwetende mucokia raidi mundu angiiwo ri ugucoka uthio nengerwo gite haria Kenya ndi macokia raidi ababu na mwambare ababu na mwambare ngoja ababu na mwambare ndangicokio giti ababu na mwambare reke go example wa wire throno ni capable korageria kuga ndeuga atiriri mundu ndangihota tondu justice andu makiona andu already ni maugite atiriri mundu ndangihota mundu uyu ndangihota good or bad ndangihota riao mundu ucio ndangihota gucoka oyo ni president angikorwo githurano kiari kiama oyo anengerwo giti kinene gukira kiria andu maramuimire tondu andu ni mekwiyuria meuria ati turakimweheragia waki mundu ucio ore ari thiuruka kamera ni mwajeheria ona kamura ri ni personally ndirari githumo nundu wa guthie kuria andu anja koyo midiwo muramweheririe niki akukui mundu urarutaga wira bunge ria tura ni chakoyo midiwo ikorora aracokire ati aratuika namba ithatu agituka namba ithatu itikura cia kenda twaranio okay kireke riu tukiurie mweciwi atiriri ku marari arera abotige ku marari na jakoyo ri eta we uri atiriri andu aku mangiraiguire atia korora atwarite jakoyo minister reke riu kuhano reke gwire nie reke gwire na ni ngunyitana na kuigua uhoro uyu
Ongirora mabũrũri mangĩ ngũheana example bũrũri ĩrĩa tũrora mũno nĩ America magĩheana wĩra president aheana nginya portfolio ya mũndũ kĩrĩa mũndũ anaruta na nĩkĩ amũheire wĩra ũcio in fact ona gũtakinyĩte mbunge-inĩ nĩ research heanagwo ukaigua defense minister aheo defense tondu anatuĩka mũndũ wa defense ona anaroa Iraka ngado ko nĩ aramenya nginya ruo rwao o mamũrĩ nĩoĩ nginya gũteng'era kĩũria kĩu no heo anja Githeri no ateng'ere no ateng'ere Githeri man rĩ Githeri man nĩgetha aheo Githeri man mũndũ warĩ ya Githeri ndenda kũhe example thikere Githeri man nĩgetha arĩa Githeri harĩa ũguo nĩgetha aheo kinyamu gĩtagwo nĩ kinyamu award nene mũno atĩ nĩ eka ũndũ mũnene mũno rĩ nĩ research ĩrĩa yekirwo yarĩ ĩrĩkũ tondũ kũrĩa Githeri rĩ na mũndũ ũgwĩtwo Koigi wanakoma tĩri-inĩ nyeki-inĩ agĩtũrũĩra niĩ ndarĩ mwana ngĩthoma story yake na ndĩ proud gũikara gĩtĩ-inĩ gĩkĩ na ũmũthĩ na Koigi ha people I look at as brave people moyagwo ta nyeki mũndũ wa kũrĩa Githeri rĩ nĩ research ĩrĩkũ ekire nĩgetha heo gĩturwa kĩnene ũguo na rĩtwa rĩnene ũguo ngũheana reason ĩno mũndũ ũgwĩtwo Ababu na Mwamba nĩ arakĩheirwo gĩtĩ gĩtarĩ ho against the constitution constitution yugĩte atĩrĩrĩ twĩna itĩ igĩrĩ yes secretary arafu PS gĩtĩ gĩkĩ kĩa gatagatĩ rĩ Ababu na Mwamba rĩ waregirwo nĩ Budalangi yothe wathire gũthondeka kĩndũ gĩkĩrĩria nĩ kũremwo wĩra kana waregirwo nĩ kũremwo wĩra tondũ rĩrĩ niĩ rĩ Koigi baba thikĩrĩria Koigi baba na nĩ araria na maitũ witũ maũndũ ma kĩhitho ndingĩthi tĩpu Koigi thiĩ njĩre ndio thikĩrĩria ũrĩa mũthee araeraga maitũ ira me bedroom that is wrong koguo rĩ aregirwo nĩ ũndũ nĩ onanirie atĩrĩrĩ we ndarĩ na discipline ya mwana no capacity yake ũguo nĩ kuga capacity ndĩarĩ ho uregetwo nĩ andũ imurege no rĩ position ĩno ĩthondeketwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta nĩ position yao ndĩrĩ constitution -inĩ kana other written laws kana constitution ya Jubilee nĩ gwaragia constitution -inĩ ya Jubilee ya ũndũ ũngĩ champion nĩ ndarĩkia mecere mũgo na mabuku thomete ũndũ ũngĩ supremacy of the parliament supremacy ya parliament yũkagĩra haha angĩko aya nĩ marakontrolirwo mararuta andũ anarĩ maratathi maya marehwo rĩ tondũ akandie nĩ maregirwo tũkĩonaga nginya TV-inĩ kandie oragio kĩũria kanuaga gakwama ona gũcokia ndacokagia gũgatuĩka atĩ nĩ kamera shy yake ndathire kĩrathi akĩoya guoko agĩcokia what is biology akĩoya guoko igũrũ mũthenya ũcio nĩguo aratuĩka kamera shy then rĩ mũthenya ũcio agũithio rĩ matia controlirwo ni executive makĩmũcokia koguo gũtuĩka atĩ andũ nĩ mekũthuthurio nĩgetha tũreherwo the right people is wrong first of all secondly tũcokete kuga atĩrĩrĩ nĩ tũrarora atĩ Uhuru kũruta wĩra atĩ atũteithie maũndũ macoke na thĩ 22 people we've made a salary of over millions for them no nginya tũrĩhe na mũtu tũrĩhe na sukari no nginya tũraise money cia andũ aya rĩu ũrenda gũndeithia atĩ nĩ bloated government kana nĩkĩ gũtarĩ MP no wa NASA niĩ ndĩ MP wa NASA onoko nĩ ndagũire Rũirũ nĩ ngwenda andũ manyite ũndũ ũmwe atĩ nĩ kũrĩ andũ ona mbunge ĩyo matongoretio nĩ president mũndũ ũtaigaga ũndũ ngoro hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twehĩtithagio mũndũ ũrĩa waugaga ũrĩa agathinda agĩcokera atĩ handũ ha kuga president augaga we arehĩta na Raila nĩ Ababu na Mwamba na angĩkorwo nĩ ngire mahĩtia macio tũtitindaga tũgĩkua mũndũ atĩ tondũ kĩũndũ kĩu nĩ ngire tũkamũkua Uhuru mbunge ĩrĩa tũtongoretio nĩ president reke ngwĩre rĩ ithe tũtiratuĩkire gĩthurano nĩ tũgũcokera na hĩndĩ ĩyo nĩ tũĩ nĩ tũhotete ithe ndathiĩ we mwenyewe State House athiĩ uga nĩ egwĩtĩkĩra gũcokera gĩthurano agĩtwĩta ithuĩ twathiĩte tũrakarĩte mũno gũthiĩ kũmwĩra twĩke campaign ĩyo yothe tweka na ithuĩ nĩ twahĩtũka na andũ othe nĩ mahĩtũka nginya mwena ũcio ũngĩ we woka kuga tũcokere gĩthurano nĩkĩ akiuga tondũ niĩ ndirari ũhoro wa itĩ cianyu niĩ ndirari ũhoro wa gĩakwa kĩa president
na riu ona tha ici ni undu itekwendaga kuga ungimuria ko tiga tundu ithe kuri umite ni wonaga mucibi uria ngiraga wari wa muthemba uriku wa mathai ni ona ungimuria ko matiwe uguo nani ndiruga gwitu ndiwe niku no riu andu matindanagirira na uhoro makona tari ukabira wiho na ona Kenyatta we mwenyewe augaga uguo niki eraga mundu ati we ri uga we mugiku no ndui tondu we thogu ari hu ona wake ika reke tondeka ni rathira ri ngwenda turi horo wa 2022 utana kihembo aya gweta kaundu ga kurikia mwe uria ngwenda kuga no atiriri ndarora uguo president arathurire andu magwite aramatua ma minister na aria aramatua chief administrative secretary na mawira maria mangiri nie ngwenda kumcongratulate ndimwire ona ngoro ndanauga uhoro gitauri ira hari undu umwe aradmitire ati githurano kiria giekirwo gitieketwo na njira theru na andu othe aria magwite ri matia deservete kugwa na koguo ri ni aremede that situation na kuhe andu aya mawira no ngimwire atiri kuri angi aingi magwire mairwo na twacio nao magirwo mekirwo thirikari undu wa keri ndimwire atiri hari ni thirikari yake ndingienda na ndingiingira ni atige guthondeka thirikari atironekana ni ya Jubilee na hatiri andu angi mangiingiria thirikari-ini kuri andu aingi muno a independent magirwo ni gukorwo me thirikari-ini to thirikari ino ni ya bururi ti ya kiama kana tiguo tondu korwo ni ya kiama it would be something else na andu ayo nao ri mena merit na no matungatire bururi wao ne tutige kuingira mutego-ini wa kugaga ati thirikari githurano kia hinga thirikari thi thondekagwo ni kiama kiria kia hotana na kiama kiu kiri koragwo gikiria gigiki nginya miaka 5 egathira gutingihoteka tondu na ithuĩ twina nda na ni turutaga igoti na kiria turauga tuheo ri ni kiria kiumanite na igoti kana tu mwesimu hari urugwetio mbunya ni wapi no to Jubilee kogo tondu no daranda rathurwo ni undu ogwo rathurirwo ni undu neirwo anyway na kiria kiaragiririo ni kana kotonire Raila mundu gwitwo munyakiro a withdraw case yare thini wa high court na reke tuli wewe na point yo ne njega gatonye ni ndiramiona point yako mwesimo ko maro ucio na ni kwendo gekirwo no ngekaiwo githurano ri president ugakorwo wehore agakuhe wira aya ni turekie to mathaa ni marathira na kaundu ga 2022 na kaundu gaka ni njutu tihota ukarike twatura ndagika 5 na ni meario iraritio ni Raila Odinga kiuga 2022 we no kingmaker kana no ige kana no ahuthie wira kwa deputy president William Ruto na njira nguhera mwiraga kwanja nduke hocie muno na gicio kia Mount Kenya tondu gicio kia Mount Kenya ya gutwara haria ndari 2002 gicoka nginyo gicande ina quick rejoinder nguga atiriri 2022 tondu nie ngakorwo ruiro ruru na kiama kiriko hihi kiama gitigakorwo ki Jubilee no njuge tha ici haha without a doubt tondu Jubilee ni rathirire ni kiama kingi kiroka na kiama giki tweterere kabogo Jubilee gukinya no kiama gia kurugamia presidential candidate wa Kikuyu Nation aigwa giku ti Jubilee koguo ni njireterera mundu gwitwo kabogo na Jamlek moke matuheretwa na njira koguo 2022 ni ndirauga ta Mugikuyu wa Ruiru na ni Mujaruo koguo nani ndino gweto na ndina andu akwa nie ngwira andu akwa Jubilee ya Ruto tutikaingira na Raila aramwirire reality ariho Kalonzo ariho akirwanga areterera nyama egwe arume Mudavadi ariho gwake haha Riverside Drive andu magithi kumuona nyumba gwake Riverside Drive no rikane aya manyitanite megwitwo nasari mariho ni moyo uria gakoragwo koguo ni Gikuyu ni njetereire kabogo moke na Jamlek then Ruto tumuonie gaga bute tondu no nginya akagwa gwiciria oro wa 2022 siasa itikoragwo haria ciuma na nini ndiracokeirie andu a Kiambu County ngathomo tondu thiini wa Kenya kuma Nairobi andu a Kiambu County nio metikiritie kabira iria ingi guikara Kiambu County they are number 2
neo nä njä ra njega må no ya kuonania nä meka no ndä aiga nä research ciakwa tarau yes nä gwakwa ithe ti Juja na ndä raria å guo ndä mbere ya Ngai thutha wakwa ti må njeruo wä ho cio ngä nä må mbaru cio ngä nä må karĩnjini twarutanirie ngå my auntie that ndahikirio nä mbaru ya 32 years ago andå acio no umenye nä woria kä å ria kä rä kä å ria-inä gatonya woria kä å ria kä rä kå nyuma tondå nä njå nä mareterera nä moä nä tå reterera tondå na ithuä rä tå raugire gä thurano kä ngä na kä ngä ngwendaga kå igua wone wakå racokererwo oya deputy president ro tiga kwehocia na Mount Kenya support na okodi gakorwo 2022 ngwendaga gucokia githurano gĩa 2022 gĩthire kĩrakinya na gĩthurano gĩa 2022 gĩgakinya twanginya ho nĩgetha twambĩrĩrie gũthurana no rĩu gĩthurano rĩu ti gĩthurano nĩ maendeleo tũreka 2022 nĩ gĩgakinya gĩakinya nĩguo tũgeka ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ũrĩa gĩthurano gĩkĩ kĩrabangirwo na njĩra ya gũthondekera mũndũ ũgwĩtwo Ruto njĩra ya gũthurwo rĩ kurari mahitia githurano kiragiriirwo ni gwikwo gikimurika mathina mari andu menamo ihinda-ini riri no ti uhoro wa githurano kiria undu wa keri njuge atiriri uhoro wa Ruto gwitikia ati ni agiriirwo athane miaka ino vice ino 10 acoke ningi anengerwe ingi 10 akorwo ho president ri ndirarigwo muno niki kiratuma akorwo ena witikio ateo ni haki yake mundu athane miaka 20 tondu ni atia ekeire bururi uyu wa gutuma twiciria ati Raila omathanite miaka my friend onacio tiega we ona no wethi ona tiga Kalonzo Raila iko igi ni kiekete ningi wagatatu njuge atiriri mundu kuga thuru ati tondu no akabira na ni wrong mundu ni arugame ta Mukenya ahoe giti ndakae kuga ndirenda guthurwo ni Gikuyu tondu hari kirikaniro twekanire gutire irikaniro mundu ni arugame auge aheo kura ta Mukenya na no madam ito ni mathira no kate aheo ni mukarijini na kwa iria goka koya kura ni muge kuyo reke tukinye mheshimiwa please madam ito ni mathira tiga tuigwe kaundu kare igwe he kaundu oyi madam ona disiasa ndiraria hena maundu ndirenda akwira andu toni ndiria riaga Khan Hospital na ndinathie kuhurwo mbica mutwe gwenda tukinye ndinathie kuhurwo mbica mutwe ati toni ndirariagwo ni mutwe kana ngaga kuona no ndiria ndirathire kuhurwo mbica ni ndirakorirwo ndina gakansa kanini mutwe ona tika tumor uguo na ndireko operation irari nditu muno na nikio ndireciria ni wega kwira andu magathiaga guthimwo ringi ona ko ni TB kana maundu no riu andu mathiretekia ndi haha tondu haria ndirari maranyona na thibitari ona kwaria ndirahota koguo ndimucokerie ngatho andu aria othe marokite kunyona thibitari na ndimere macini iria twina cio nicio turauga nacio ciongererwo ingi tondu ndorete India thank you twakwendera hwaĩ-inĩ mwega tugathie haraya nĩ tondu kũrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie thank you muno mheshimiwa